comedian hena aini na ona ti othe makoragwo maringi muno to ni ukiwe kuria cash crop ya gwitu ni wini yes kwanyu mukoragia ki gwitu utiaga thabai thara kwanyu ni hiire ikoragwo ku muthuri iheo cia gwitu ni cia kuriba tutiagira undu ucio muno cia gwitu ni wini wikuo na riu o mundu ha gutire mundu utari na rwimbo rwake othe ni aini koguo tuguthie tukimamenyaga uguo tucoke o mundu ona gwicira mangiamba kwigweta mundu ritwa riake tiga tukimamenye niguo tondu mo ndirona ti ageni hari ni yes uria ni ndiramenya ni best ni best miaka ta 30 mwicemana gia kambi aya twanjiririe na haha he my friend Rose Sara Muthari tumamenye othe tucoke riu tuingire nyimbo-ini. Okay, mwathani agocwo muriega athikiriria njitagwo Sara Muthare ndi muhonoku Jesu ni mwathani na ndi umwe wa gikundi giki kia njata cia Gatanga gwitu ni kuria Gatanga na ni ndakena muthi ni gukorwo guku Ngai wa mwaro murathima amen. We wa Gatanga ha ndi wa Gatanga Kirwara. Okay, ndi wa Kirwara hau Kirwara Shopping Center no hau sawa karibu. Yeah, thank you. Ni ndi ndungata ya mwathani ni njikota uria woiga koguo hamaritwa makwa njitagwo MC wa Mutemani kuma kuria mwena wa Gatanga. Yes. Na ndi umwe wa kiama giki kia njata cia Gatanga. Ugo nawe muhonoku na niguo watwita hiti guku uguo niguo kuri tondu turerirwo wathie kugura nyanya worio kiuria nyanya ndirenda hiti koguo ni uria kuri. Okay, sawa thank you. Aya ni na nyitagwo hiti ni njitagwo MC Mashaini kana MC Mashaini TV koragwo kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria TikTok, Facebook na YouTube njikaga interviews na microphone wega na umemerekia na no ngimemerekagia kuu no nie nyumite Nyeri ngoka ngajoin kiama giki riu ndi umwe wa aria manyitagirira iheo ici nie ni nyitagirira ona maria kuruguo ri nie ni ndi manyitagirira kana nduri na mawe no nyitirire iheo cia kuria gwitu ni nyitagirira iheo cia kwanyu riria magire mundu ngimanyitirira manjirie njuke ndi manyitirire matikagwe ani manyitanitie wega piu yes. Hello. Hi. Hallelujah. Njitagwo Ken kana Ken the Warrior na ndu mwe wa njata cia Gatanga aya othe ni wenzangu othe na ndi mukenu gukorwo ndi guku gwa Kameme na njata cia Gatanga haria nie mandutite ni ngumwira tukirekia tabarira Ngai amurathime. Amen. Muriega ringi hamarita makwa njitagwo Dennis Gitau na ndi umwe wa gikundi giki kia njata cia Gatanga na nie ndi muini nyumite kuria Gatanga handu hetagwo Gatha-ini kana Gathanji na ndi mukenu ni tondu wa gukinya guku gwa Kameme na nitukenire muno ni tondu wa uria mutukaribishire Ngai amwe atuika wa kumurathima na atuika wa kumwika maundu mega. Amen. Muriega nie nani njitagwo Ani Kiminja Weinine no ndi umwe wa njata cia Gatanga na nitukenete ni guka guku Kameme TV Ngai wa mwakiriri kumurathima na Ngai ni egutuonekanira. Amen. Muriega Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Nie nani njitagwo Gatanga Queen kana Wambui wa Gakura gwitu ni Gatanga itura ritwo Gathanji hau Mureke Gatanga Girls na ndi umwe na ndi mumemba wa gikundi giki ona mutongoria wa gikundi giki kia njata cia Gatanga. Yes, na ndakira ni gukinya guku na kumuona arata akwa makiria muno kuona DJ Karis murata wakwa wa miaka mingi tumenyanite tu mundu turini muno na ndamuona na ni ngenaga na ndimucokagiria ngatho tondu ria ndaingiria wini-ini ari umwe waria marugamia na ngori yakwa makeni support oya nitagira kinya ndi toro ndaingira wini-ini ngahuragirwo thimu kaigwa ndukire rwimbo rwaku ruhu ngaturia kaigwa hiya ni DJ Karis ndi toro no huthagia
Niki. Oya ni promoter akinya ndeto. Si hata uone kuna watu wa kwetu huko. Si hata niwaambie ukweli watu wa kwetu wajue. Ona maretwa maria twetanaga riu ritwa ria ndemũĩ riu rĩrĩa DJ Kaliza amumenyire oka gũkũ twĩra maretwa mangĩ twakoragwo twĩ macambĩki. Okay. Gĩkundi twetagwo Sambĩki United tene mũno. Gĩkundi gĩkĩ gĩa njata cia Gatanga mwanjirie rĩ? Gĩkundi gĩkĩ kiumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro tondũ kĩna mĩaka 3 ũguo ĩna kuma kĩambĩrĩria officially. Yes. No ũrĩa twanjirie rĩ reke njuge rĩu haha tũrĩ rĩ ũguo tũrĩ ũrĩa twanjĩtie rĩ tuge nĩ mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ. Twacokanĩire rĩngĩ December no tũtingiaga mĩaka 3 tũgeragia mũkanjia ũndũ ũgakwama arĩa twanjirie nao matwarĩ andũ aingĩ mũno andũ 40. Ndathĩ tũtigĩtwo 10 na kĩndũ. Gũtiaga ũguo. No rĩu kaũndũ ka twĩkĩte serious rĩu tũngĩambi kũheana karũgano ka njata iria ci haha rĩ no tũheanire kuma December ũrĩa twacokanĩrĩire tũkĩambĩrĩria January karũgendo kau kinya harĩa tũkinyĩte. Okay. Ndũkereria acio mori nao magĩcoka magĩthiĩ. Acio mathire matiarĩ anyu. Arĩa matigarire rĩ Aulize hapa ni wapi? Nĩo gĩkundi gĩkĩ. Na rĩu rĩ mũndũ wa rĩu agĩkĩenda gũtuĩka ũmwe wanyu rĩ no nginya ũkorwo wĩ mũini. To nginya. Tondũ twĩnao matarĩ aini matongoretio kinya nĩ Ken. Yes. Ũyũ Ken Woria. Na to nginya ũkorwo wĩ mũini tondũ nĩ maũndũ maingĩ twĩkaga to ma kũina. No tũkĩambĩrĩria rĩ nĩ gũcemania twacema we mũini nĩ atĩa tũngĩka tũnyitane kĩũguo. No hatirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie. Tondũ twĩtĩte nĩ njata cia Gatanga. Sana sana ũgĩkorwo na kĩheo ĩnĩ to nginya ũkorwo wĩ mũini ona ũgĩkorwo na kĩheo ĩnĩ na tũtihingĩte mũrango tondũ no kaũndũ twambĩrĩirie kanini ũguo gagũkinyũkia ikinya igũrũ ikinya tondũ nĩ haha tũgũkiumĩrĩra. Ũbatiĩ gũkorwo ũgĩta investor. Acio nĩo mũrabatara mũno. Ma investor makũrũgamĩrĩra gĩkundi. Mũno tũtikorwo tũthũrĩte support na nĩ twethaga mũno support. Tweciria kaũndũ. Kaũndũ gaka nĩ gũtũikarĩra he mũndũ ũngĩrũgama na ithuĩ tũmethaga mũno. Ona mũndũ ũngĩigua no ende gũtũ support kwanja njugĩre haha mũndũ ũngĩenda gũtũ support no tũkorwo tũtamũĩ no ende kũrũgama na ithuĩ gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie na twĩ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria nĩ marakũigua. Yes. Rĩu ona matigũkĩnjigĩra thabarĩ-inĩ ĩyo mangĩkĩndiganĩkĩra ndĩ wa Gatanga. Nawe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ by the way. Na nĩguo ngwendaga kũmwĩra nĩ weka wega nĩ wamwĩra nĩguo ngwendaga kũmwĩra. Ti ũroikara na gũkũ wika. Nĩtũkũmenya ũhoro ũcio. Handũ ndandũ gĩcagi kwanyu. Aya nĩ agwitũ no nĩ ndona mena ubaguzi manjĩtie kuma nona kuma hau mabanda kwambata gũtirĩ mũndũ wa na gũkũ gwitũ ona ũmwe. Wenda kuga gũtirĩ mũndũ wa gwitũ wĩinaga? No igua ndakwĩra mĩaka 3 rĩ twagucĩte wodi ciothe